Kiharo ine gia cukuru wa muthingi wa gaitheri wa Ndiaga turi gicigo ine kia ubunge gia Kiharo ni kwa igongona ria mathiko ma Wairimu Kihoro uria ni cucu wa mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ritabanirio. Ni igongona rigwikinyitio ni atongoria ikiro itiganite kuma gitaru gia gatagati wa bururi guku makirurumura ndereti ya ugai wa kigina othe makioneka kunyita mbaru riandikithia ria gatatu ria ugai wa kigina kuringana na uingi wa aikari noti warie wa kaunti. Marauga ihinda ni ikinyu muingi kuma gitaru gia gatagati wa bururi ukenere na urahire uingi waguo na o mundu akoragwo akiamukira ciringi yake amugutiri utatinagio igoti. Tuli ya ige, na nungu tura aruta igotile igi, tunegeru wa ido, shiga na ina na idwe. One man, one vote, one shilling, iduwa the hau niho tule, na ta county ya nyiri ni mwibwete ni tukulato kiali ya muno muno horoshio, na county assembly, na horoshio nigo turu mireire. Me haria next week, nigo edha majeshi maiga ige, ote kushita, nigo edha besa shi uke woko witu, Mount Kenya, adwa itumagie na besa, na tulute wira, na tutuwa lidi na abele. Na kuona bunge ya seneti koretwo iremetwo gutuithania ndereti igi ugai wa kigina guku bururi-ini atongoria aya marauga ni maramurika maseneta aria matarenda ndereti ino ihituke. Uhoro ucio one man one vote one shilling we ngoro-ini cia atongoria othe a Mount Kenya region tondu hau niho keki itwirauma niĩ wĩra ũrĩa hetwo wa gũcokagĩria andũ a Jubilee niĩ ndĩrarutĩra wakwa ndĩragũthũkia mũno ndĩrahotire kũnyitithania arĩa meĩtaga tangatanga arĩa meĩtaga kieleweke koguo okorwo mwethaga mũndũ wa gũcokanĩria kĩama tiũngĩ. Amwe marauga thĩna ũrĩa wĩ Senate nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa rũgeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wacũngĩrĩirie njatũkano gatagatĩ ka atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee kĩramamũrũo nĩ Raila na niĩ ndĩrecirĩtie ũrata wake nĩ ũrata wa wĩna kaũma kanini, no nĩ tũronire Raila arenda gũtũnyita mbaru harĩa tũrahũra na ithuĩ enyewe. Na kuona amwe maroro ta seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata ũrĩa nĩwe mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ ya Senate, Kang'ata nĩ eteteire na kuga Jumaine yũkĩte nĩ nginyagia mũtaratara ũyũ ũkahĩtũka. Ũndũ ũcio waragĩrĩrio last parliament wengĩ andũ makĩgĩa guoya, naniĩ ndĩreyumĩria ndauga nĩ ngũrũa onokorwo nĩ marahuanire ta maji kĩa ngundi ĩyo ĩtagwo round one raundi tu ĩroka. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia. Acio nĩo tũtigĩte.